akaigua mundu ni ahingura mbati mayo maitho anyita yes ahonia andu mangu ariukia Lazaro ahiukia kana ka Jairu ahonia mutumia tu na kumwenyitirira oguo waurite miaka 12 ni ahona yes etiguo ahonia andu 5,000 asoka ahonia age 4,000 in total that is 900 people yes 9,000 9,000 mainukire mari ahonu na thamaki igere tu na mahonia na thamaki igere na migate 5 ugacoka ukona kianuro iboko ni mundu uyu mundu tari wa tora alake okumwelanagia mundu tonaga wega na ndari hota kuingiria uthi cindano-ini ucio ni waramuhura iboko yes agakaya aona ukiuga ona kero nginya korwo kare atioi no gira uge ai au athi atia ona gugitana kama toka ibuone ona murugira rahonirie ore ragithe tu urariukiria Lazaro uria na no ndi ndare ubirira ini by the way twatirikire higa riu na ngigwa mwita kana tiwe hi atiwe no kurirwo tiwe akoni mukoha ndo andu mahananaga by the way kama ai no akorwo atariwe no no timo ya mugutha no timo ya mugutha timo wa nyina timo ri kire timo wa nyina timo no ya mugutha atu amakorobia na guku atira ni agwa ngai ni agwa mba ine mani agwa ameanguka yani nginya na mutharaba matingimutaithia ukaigua he mani aurire gai na no we by the way no wekiri ati no wahonirie kaguci mangu wahonirie kaguci mangu rora nginya atumwake yes matiariho matiokira kumutaithia atumwo ake urore nginya lifestyle yao nigetha mundu agikwira ati urathie kwa Jesu nigetha ukone makari inyao makirite makoria na tumuromereirie guda tutirekere turona thaici metanire kamucemanio kanini atariho mundu tumugucie thutha wa hema safi ni mitambo-ini ya KamemeFM mwingi ningetwo Mansaimo nina ningetwo Katta tuke Humuka. Ukitaka magari mazuri onjeni Utamu Wa Yesu. Oh yeah. Ukitaka manyumba mazuri onjeni Utamu Wa Yesu. Atada. Wena siana cha kujuhege. Onjeni Utamu Wa Yesu. Yeah. Eno tutaka prosper the gospel. Eno no tumaga ndo ikemaige we left the church not God. Wathi kanitha hizo gocio the no kindu kira urahuthio. Atiriri ndoe ugithieta ku nigetha ugie na ngari njega. Ugathie ku nigetha ukigie na nyumba njega. Yes. Ugathie ku nigetha ukione wira mwega. Macio mangikiaga ri. Nikige kugiria uge ngai ndari ku. Ndatigire uthi kanitha ti ngai ndatigire. Oh tiga nikige kugiria utonye mitikenda. Yes. Aingia uko. Tondu riwa ni wakirwa atiriri ukioja Utamu Wa Yesu. Magari mazuri utayapata. Yes. Ukioja Utamu Wa Yesu utakaa kwa nyumba za kifahari. Vetiguo. Na utapata promotion katika kazi yako. Utanunua plot, utanunua shamba, utajenga. Yeah? When that does not happen, what happens to you? You stop believing. Yes, you live there. Yeah. She go party. Okay, mwe modo by the way, mohana ta modo mukwere. No gakira no kamena. Ukamena no kanyarara. Retwa ria mukumbi. Yes. Tondu ni weritwo. Tondu ni werirwo. Na ndikio igwa gukirwa atiriri na Jesu ndaugite na akauga wega muno. Andu kana rutanai uhoro uria wa ma. Yes. You do not necessarily believe Jesus. Nigetha ugie ngari. Asa. Ithiramu ririo na ngari rititikitie Kristo.
uhindi uhoyaga ng'ombe na taru nio makomaga Parklands ona kijambe street meho tha ici metoro. Yes, and they don't believe in Jesus, in Christ. They don't. So ndio kuona this kind of gospel that okuona is fundamentally wrong. Yes, ati nigetha uikare ruda woje Utamu Wa Yesu kwina Ithiramu reikaraga ruda. Yes, they are Jesu awamujui na matire ya ngurwe. You getting it? Yes, koguo ati ukioja Utamu Wa Yesu no guconoka reke ngwire ukiuga ati hiyo maisha macio mazuri utauoja lakini utakosa kuishi hiyo maisha. Ndio urabatara kumenya Kristo na njira ingi no ikare ukiririkanaga ati we mwenyewe we mwene agitonya Jerusalemu nanyita ari iguru riake ya nguda, na le mwana wa Ngai, mtoto wa Mungu alikuwa juu ya punda milia punda mwenyewe huyo alikuwa juu ya huyo wala yes itiguo na indo ciothe nĩ cia ithe atiriri no wakwirire ati no nginya ati miaka-ini ya 1800 ati niguo ngari cingiakirwo hingo ni kungĩagĩthondeketwo iyo tondu ithe nĩ okĩrĩ imwe na indo ciothe tondu Jesu Biblia yega nĩ yugaga ati ona thĩ kĩũmbo arĩ ho rĩ na ĩkĩrĩka agakorwo ho rĩ koguo gĩtagatĩ-inĩ gĩkĩ gĩothe na githĩ ndakĩũĩ na githĩ ndamenyaga nĩ kwarĩ na ngari cia kifahari aregete kũingĩra kũu na S500 nĩkĩ kana S600 kana ici iragĩthiĩ ciĩtagwo kana tenu irakuite igukuite mutongoria wa bururi umuthi kuria Kazakhstan Azerbaijan angako Kazakhstan ona kou ire kumukuite umuthi aregire gukuo niyo niki tondu ndekegwire atirire and let there be no anyita and let there be a limousine ya na dereva we gutwarithia kana itware Because kuna self drive. Na hiyo tiene self drive. Kwa kuna ona ti self drive ni ile twara. Yes. Ne choke korwo ina gaturera ga gukua arumiriri ake tiko Judas. Judas yero ke maguru. No nyire iguru wa ngunda. Kwaja igire ithie ohoro. Thi haria mugutha. Nĩ mũgũkora ngunda yohetwo na kana kayo mwene mũria mũmwĩre mũrutani nĩwe ũmĩbatie simple and clear. Yes, simple and clear. You know ndidamenya kĩrĩa gĩtũmaga andũ mone ta Kristo okire gũkũ agĩikara maisha ya kifahari no yaikara okĩririkanaga atĩ akuithirio nginya mũtharaba nĩ andũ ene ona kwĩ andũ aingĩ mũno mateire mwĩhoko thĩinĩ wake ihinda rĩu. Yes, makĩona ũrĩa agiĩkire na ũrĩa aratecwo. Tathikĩrĩria mũndũ we ũkaigua mũndũ nĩ ahingũra Batimayo maitho anyita ahonia andũ mangũ ariũkia Lazaro ahiũkia kana ka Jairo ahonia mutumia tu na kumwĩnyitĩrĩra ũguo waurĩte mĩaka 12 nĩ ahona. Yes, etiguo ahonia andũ 5,000 acoka ahonia angĩ 4,000 in total that is 900 people. Yes, 9,000 9,000 mainukire marĩa honu na thamaki igĩrĩ tu na mahonia na thamaki igĩrĩ na mĩgate 5 ugacoka ukona kĩanũrwo iboko nĩ mũndũ ũĩ mũndũ ũtarĩ wa mũtũra alake ũkũmwenanagia mũndũ ũtanaga wega ona ndarĩ ahota kũingĩria uthi cindano-inĩ ũcio nĩ ũramũhũra iboko. Yes, agakaya arona ukiuga ona kero nginya akorwo kare atioi no ngira uge au hathi atia ona gũgĩtana kamatoka imuone ona mũnogia arahonirie ũrĩa na githĩ tu ũrariũkirie Lazaro ũrĩa na no niĩ ndarĩ hau mbĩrĩra-inĩ by the way nithio twatirĩkire ihiga rĩu na ngĩigua mwĩta kana tiwe hihi atiwe no akorirwo tiwe akoni mũkũhana ndũ andũ mahananaga by the way kama no akorwo atarĩ we no ũrĩa Timothy amũgũtha
Rora timo ya mugo. Timo do anyina timo. Ni dia ke timo do anyina timo. Rora ya mugo da. Atu ama Colombia lagu. Ate na ne agwa. Gai ne agwa mba. Ine mane agwa. Ameanguka. Yani ginya na mutharaba matingimutaithia. Okaigua. He. Mani aurire. Gai. Na no we by the way, no wekiri ate no wahonirie kaguci mangu. No wahonirie kaguci mangu. Rora ngija atumwake. Yes, matiariho. Matiokira kumuteithia. Atumwa ake. Urore ngija lifestyle yao. Nigetha mundu agikwira ati urathie kwa Jesu nigetha ukone makari. Inyao makirita makoria. Na tumuromereirie guta tutirekere turona tha ici. Metanire kamucemanio kanini. Atariho. Atariho. Wathi mundu tumugucie thutha wa hema. Tuburia atiri. Mundu atukorie tugitaga thamaki nithio tiari na maundu maingi. Uti mundu tari no ndwekaga haha to tutiari aindo. Riu tuthiete maguru no kurigana hindi tutumite by the way gitwira tutigakuyo naki. Mamenya mucie thiku cia mbere igire nie ndahutite njoke kaumbira kanua. Ni ure ndahutite. Tondu micire ndatonyire kumahunjiria maigira matire maigua horo wa mundu tocio na matikuwenda. Na makenjira nyumeci. Na nwe atwira tukahurithia maguru. Ndahurithia maguru uguo ndeciragia kuhurithia maguru meciria ati majokie na muci. Majire thie pio. Mahingurire gate nyume. Tuthiaga. Tuthiaga. Na riu we titha makiwategaga we. Ni kuona we wale hakuhi kuhikania kwanja we. Wale hakuhi kuhikania. Tumwite tumurie ni nako. Tukona ki? Au aria makimwira toka kidogo. Murutani tukwenda kwariria kidogo. Hanini tu. Ona tikaundu ka ndagika nyingi. Ithu atia. Mesiragia tiriri. Makoro ngundu iria ciothe. You know, they are thinking, yari ota thinking ya Ayahudi. Aria maturite metereire ati one day, one time, a Messiah is coming. Yes. And the Messiah wakaga na njira ya ame. No anyita. Kumakobora na kumashokeria uthamaki wao na kumashokia haria mari. You're getting it? Yes. Kiria giothe matunyete amashokerie na acoke ameherie wathanine wa Aroma. Ahure Aroma amangurie. Nigetha o matigo makiyatha. Ona metikitio guo. No guo metikitio. Leo makimuria kiuria gikiri. It was a political question. Medaga mero we magairwo. Ite. Mari na fatana cio. Yes. Manyita. We Peter wetu wa utuka prime minister. Toni ne guthie ndirathie ri. Luka ne ndagitari. No we ndoketio ya Duale. Minister of Health. No kirore sa Kenya ndiraruta wira wega. No athie kuoya benchmarking Kenya. Aca. Metereire kugairwo ite. Magayagirwo ite. Nikio moragia riu ithue na ithu atia. Tondu tugiturite kumita thutha na we ni turakima ni uguthie ri. Watu tutiga atia. Jesu amahuthiirie muno. Ameria ni mwo igana maita igana. Amongererwo thumbi kwanja inyue thumbi inyue thumbi. Ona we thumbi. Gila Judas. Acha. Judas dario. Ere thumbi. Neke Thomas ona we thumbi kila mundu. Thumbi itarathira na muoyo maita igana. Na muongererwo thumbi. Mwakorwo mwi haria nani. Takuwa pamoja na mimi pale. Yes. Mtia utinda ati mukimaka. Iti ni kionene. Wakasononeka vibaya sana. Ona kwa kwari thimu ri. Gemani witu. Uri oho? Ndi oho pastor. Na Jesu na maundu maria igari nguragia atiriri. Mugunda wakwa no agamwaneanire. Ndogire kwenda gutungata. Riu ukanjukite na njetherwo itinga. Wela ukitha kanitha ati umeoja Utamu Wa Yesu. Ndokera kurakinya arutu aria mamumite thutha. Example ndakuhe.
Ni oruta wira. Yesu ndagireti oruta wira. Asa. Aiga oruta wira no hure biathara. No mihure witikitie. Ati ni egukurathima. Akurathimire biathara iniriku. Iyo yaku. Iyo. No ti uthie kanitha. Ati woje Utamu Wa Yesu. Ati utwarithie ngari njaga. Ona kana ati wandikwo wambambatirio madaraka. Ona kana uikare nyumba-ini njaga. Arutwo a Jesu wa muthia akuire ainamanitio mutharaba-ini. Nona Jesu gwambirwo guo. Peter ainamanirio ungi. Mutu okirora nathi. Yes. Na kwena angi matherukirio. Thakatu au. Kana tu okoro ugiraga Utamu Wa Yesu. Atongera kanitha-ini. Aku mwane Jesu aingirie Jerusalemu na ngunda. Ale mwana wa Ngai. Pastor wanyu no kuingiria kanitha-ini. Mwana Ngai. Oi. Oh, Mr. Karanja. Mr. Karanja ri. Kundu gwitagwo Naivasha. And there is something that happened yesterday in Naivasha. Yes. Muthenya wa ira hindi no kurari na mirurungano, which is very disturbing. Na arakijera he was privy to exactly what happened. Yes. Getha tuigue ni atia kurathire na mbere tondu maundu maingi ni ithuĩ makoraga na matukoraga tondu turi andu, especially hindi iria. Hello. Mansaimo. Yes, Bwana Karanja, how are you? Naivasha kwerwo atia? No maandamano. Thank you. Ndĩrenda twarie hau na rĩu wĩ kameme-inĩ. Wĩ live. Rĩu ũrathikĩrĩrio nginya kũndũ gwĩtagwo Atlanta, Georgia. Kũu? Ndũngĩkĩmwĩra agĩtiuni nĩgetha agĩkũigua mĩtambo-inĩ tondũ no kũhinda kĩrĩa kũigua mĩtambo-inĩ mũthenya ũngĩ. Nĩ egũthikĩrĩria Media Max Waves, egũgũkora hau. Rĩu rĩ, tareke twarie ũhoro wa mũthenya wa ira na kĩrĩa gĩatũma ngwĩte rĩ, nĩ tondũ wa ũndũ ũrĩa ngwendaga twarie ũhoro waguo nĩ ũndũ ũrekĩkĩirio hakuhĩ na hau hanyu. Muthenya wa ira na maandamano mwena wa kundu gwitagwo Naivasha. Tamba utuhe mbica uria kuraikarite muthenya wa ira. Ikuhe mbica uria uikarite muthenya wa ira na umuthi ri. No tukuhutio umuthi ri. Kuma hakwa nginya Power Star ri. Mita 200. Mita 200. Kana inyira ni toro gitiga cahiri kondo gikora imutheru. Koguo ni hakuhi muno. Ni hakuhi muno. Koguo ndirayana kuma uria njui. Yes. Ira maandamano ni maragitĩtio uria metagio. O ta maria mangĩ ningĩ meriga. Na ngeciria nduka ya Power Star ikoragwo targeted. Ni targeted ya Naivasha. Ya Naivasha. Ni andu makite nyumba nene muno. Na nyambe njuge nyumba ĩyo nĩ ya Mũgĩkũyũ witũ. Nyambe ngĩarifai hau nyumba ĩyo rĩ. Yakĩtwo mũgũnda-inĩ ũrĩa warĩ wa Kano. Mũgũnda ũrĩa warĩ wa Kano. Na Kano nĩ yendirie indo ciayo o ũrĩa yendetie mataũni-inĩ marĩa mangĩ. Koguo nĩ kũhapenire Naivasha nĩ yagũrirwo nĩ mũndũ njigua agĩtwo nĩ wa Rũirũ. Ona nyonete Power Star ĩngĩ na hau Rũirũ na ĩngĩ Nairobi. Nĩguo. Na ĩno ũrĩa yakĩtwo rĩ. Yakĩtwo ĩna basement. Ĩna basement. No tareke twambe tũtanathiĩ ũrĩa yakĩtwo rĩ. Wauga mũgũnda warĩ wa Kano. Mũgũnda warĩ wa Kano, warĩ Kano office hau. Na ũriganĩtie na stage ya Nairobi ya ĩtagwo andũ mathiĩ stage ya Kĩnangobu. Nĩ ndĩrahona mũno harĩ ĩrĩ. Nĩguo ũndũ
wa mundu toy. Yes. Tiga na stage ya kinango bura ni ongari cia na irokia icagire. Wogo mugundo ucio wari wa Kanu kuma tene. Na Kanu ikiendia. Na Kanu ni yendirie. Na gukiri undu ukoretwo ukihurwo tondu na ni ndana woigua ngaiguaga ona hindi iri ingi rigite kumundio ugatuikaga ati indo icio kana dukeyo ni ya politician guku bururi-ini kiundu kia muthemba ta ucio. Gweciria andu aitu matietikagia ati Gikuyu gitu no gikorwo kingigura indo. No dukeo ni ya Mugikuyu oria tandu aria angi maguraga indo. Yes. Nduo kiri wa mbere kugura. Na ni tondu ni nyumba nene muno yakitwo hau na kiwanja kiu kiari kinene ri. Gikoneka giti mundu ucio ahitie hihi gukigura. Tondu ona andu moigaga ni kwa muteti. Nitekwenda kumugweta hato ndiri nama. Na kiria gituma ona gwethe muno na nguhurire ri. Ni kuigua nduka iyo ni racinirwo ira. Na yacinwo ira nginya no muthi umwaki no ukuhoragio. Riu nduka racinwo ira kindu ta thaa inya ndikinga irara irano. Cia tuku. Ya muthenya. Na niĩ ndĩrarĩa bara-inĩ. Yes. Ndĩraigua andũ moiga bambĩria kuga atĩrĩ na power star nĩ yagwatie. In fact ndĩ hakwa ndĩronire ndogo ya mbata. Koguo nĩ ũndũ ndĩronire o hĩndĩ ĩyo nĩ yagwatie. Nĩraikara mũno ĩgĩkahorio tondũ kũrarĩ na farakano ya andũ na thigari magĩikarĩria mahiga. Rĩu rĩrĩa rakĩgwatirio rĩ. Ndima moto nĩraikarire gĩgoka. No rĩrĩa yokire nĩrokire nĩrageria gũthima mwaki. Na mwaki wahana ta wathira. No mwaki ndũnathira biũ. Ona ũtukũ ningĩ no marokire ningĩ marahũra maĩ rĩngĩ. Yes. Marakĩhũra na guoya matigacambũrirwo. Rũcinĩ rĩ. Ndani ndinacoka kuma rĩngĩ nyũmba tondũ ndĩiguire tia ngaci iria iraikagio mũno. Yes. Ona kũndũ iraingĩrire nginya mburoti gũkwa. Rĩu ndinoima rĩngĩ no rĩu hwaĩ no ndĩraigua power star no ĩrahĩa. Rũcinĩ thaa ndinacana na Pote. Ndaimĩra bara kwĩrora ũrĩa kũhana ndaikũrũka nginya ho tondũ nguonaga gũgĩtoga. Ndakora ndogo no iratoga no gatogo karia gatoga rĩu kwahorio rĩ. Ĩraigua gĩtoga. Na ndatiga thima moto ningĩ yoka yambĩrĩria gũita maĩ. Gwĩciria naguo mwaki no ũgũthongaga. Nĩguo. Mwaki wacoka wathiĩ weruga. Mwaki wa bata mũno wacina mũno. Mwaki mũnene mũno. Nginya kũndũ ũcinire kioski iria igarĩtie nayo kioski ta ithathatũ. Nĩ hĩu. Ciothe nĩ hĩu. Mwaki ũrakirio ira. Mwaki ũcio nĩ wakana mathaa maingĩ mũno kuma ira. Nĩguo. Na ngwĩciria ona gũgĩkoragwo kũhana ũguo rĩ. Ndima mwaki ĩmwe taũni ĩno igana ũguo na nĩyanenehire mũno rĩ. Yes. Ĩraĩ thima mwaki igĩrĩ kana ithatũ nĩingĩrahotire kũhoria mwaki ũcio. Koguo tuge ona mwena-inĩ ũkonainie na county government nĩ ĩbĩrĩte. Nĩĩbĩrĩte na kũnene mũno. Tondũ ndikuona ũrĩa mwaki wa ira thaa inya ithano. Nĩguo. Ũrathiĩ ũgĩaka ũgacokaga ũgĩcokagĩra tondũ wa mbere taũni ĩyo maĩ ndiũ kũrĩa magĩragwo. Tondũ nguonaga yathiĩ ũguo na kũrĩa kwa Ndaramĩya ngwĩciria kwĩgĩraga maĩ. Nona gĩgacoka mwaki no ũraingĩha. Ningĩ yoka yahoria ningĩ mwaki ningĩ ũkambĩrĩria ningĩ gũthongathonga. Nĩguo. Rĩu mwaki ũcio wacina mũno. Na rĩu rĩ ngũria atĩrĩrĩ bwana Karanja. Andũ aya mamundagia indo ici no andũ aitũ. No Gikuyu gitu. Na maramundia indo cia Gikuyu gitu. Gikuyu gitu. Na rĩu nĩũrona ta gwĩ kũndũ rĩu tũgĩthiĩte kweri. Kĩrĩa gĩkĩte rĩ andũ acio ngwĩciria nĩ ta kũnũha.
Tondũ nĩmacinĩte indo nyingĩ mũno taũni ĩno. Yes. No ũrakora andũ arĩa maracina na arĩa matua nduka icio no Gĩkũyũ gitu. Na target ya kana targeting ya Power Star he kaundu wa gweta waiga nä ronekana tarä å ndå wa gå korwo nä associatagwo na ateti fulani. Tondũ ona rũcinĩ hĩndĩ ĩyo nyuma hau ũgĩkorwo nĩ ngũgĩthikangagĩrĩria ũguo andũ arĩa andũ maraiga rĩ, ũkaigua makiuga nyũmba ĩno nĩ ya mũteti fulani, ũkaigua wathiĩ gatũtugire kau karĩ ũkaigua mũndũ ũcio marutaga wĩra na mũteti fulani. Rĩu ũkona andũ maranũha mũndũ nĩguo tondũ mũndũ ũcio nĩ aragwetanio na no ũrĩa ũraiga ũguo rĩ, ona ndoĩ nĩkĩ araiga, tondũ ona ndarĩ na ũira, na ndoĩ nyũmba nĩ ya Mũgĩkũyũ witũ. Rĩu njũria atĩrĩrĩ, nginya hau tũrĩ tondũ we ũkĩrĩ hau hakuhĩ rĩ, mwaki ũcio rĩu nĩ ũhotire gũcontainwo nĩ mũhorie wothe? Ndũĩ haha biũ ũtagĩkorwo andũ nĩmaiganĩire rĩu marora, tondũ hĩndĩ ĩrĩa kwanda thaa inyanya nĩwacina kioski ta 6 kana 7 cia andũ angĩ iria mwaki mwena wa stage. Yes, no ũrĩa ũramundirie hihi no ũkona nĩ arathire, ona ũrĩa ũramundirie ndigwĩciria taũni ĩyo rĩu tondũ mũndũ ekaga ũrĩa arenda agethiĩra. Nĩguo tondũ Gĩkũyũ andũ ona thimũ ya Gĩkũyũ nĩ gĩa kĩũndũ, nĩ gĩa kĩũndũ nĩma mũndũ emenyerere. Nĩguo na nĩ ũru mũno gũthũkagĩria mũndũ kĩndũ exactly ũkĩ-expect we Ngai akũrathime. Nĩguo Ngai ndangĩrathima mũndũ wa kĩũndũ ũthũkagĩire ciene. Nĩguo rĩu mwaki ũcio korwo no gwakorwo kwaira mbura nene mũno rĩ, ndicokete kuma gũthiĩ kũrora ndondere ciana rĩu ĩtohorete. Nĩguo nĩ sawa na nĩ twakena, no rĩu Naivasha nĩ gũkĩhorerire. Naivasha nĩ kũhorerire rĩu gũtira rĩra na matatũ nĩ ciambĩrĩria gũgĩkua tondũ ndakĩigua mbogomoro yathira. Very good. Tondũ rĩu hau rĩ ndĩrĩ noho stage rĩ. Nĩguo na niĩ nyuma na kau kĩanda rĩu ndacoka ndoka ndakora nĩ kĩrĩa matatũ nĩ cirakua. Nĩ irakua. Hau nĩ hakĩrĩ hega Bwana Karanja, na nĩ thengio na nĩ ũndũ wa information ĩyo. Asante sana. Asante, thank you. Asante. Thank you brother. Waigua mwaki ũramundirio ira na atĩ kĩrĩa kĩratũngĩrĩria kana gĩcũngagĩrĩria atĩ nyũmba ĩyo atĩ kũmundio, tondũ this is not the first time. Yeah, kĩrĩa gĩcũngagĩrĩria atĩ gũtuĩkaga nĩ ya ateti makĩrĩ thirikari-inĩ. Rĩu ũgakĩra ũkeuria atĩrĩrĩ, our thinking itũ ĩna problem kidogo, ĩna problem kidogo, tondũ after all nyambe ngwĩre atĩrĩrĩ, ona kao nyũmba ĩyo nĩ ya hu kana hu, ona angĩkorwo nĩ ya mũteti, nĩ waguo gũikara ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ, gwĩ ciana irathoma nĩ ũndũ wa nyũmba ĩyo, kwĩ house rent ĩrĩhagwo nĩ ũndũ wa nyũmba ĩyo, kwĩ andũ mehumbaga nĩ ũndũ wa nyũmba ĩyo, kwĩ andũ marĩaga nĩ ũndũ wa nyũmba ĩyo. Ona kona ũkĩ yũkire atĩ wĩciria atĩ ona wĩciria atĩ nyũmba ĩyo atĩ nĩ ya mũndũ, nĩ ya ng'ania na nĩ ũmũthũire. I'm telling you, nĩ wagĩrĩirwo kũrora wone ta rĩu nyũmba ta ĩyo rĩ, na ũrĩa ĩigana tondũ niĩ ndĩmĩũĩ rĩ, ĩyo ndĩngĩaga andũ tuge ĩnyihĩtie andũ arĩa mandĩkĩtwo kũu rĩ, nĩ kĩndũ ta igana rĩa 50 or even more arĩa mandĩkĩtwo nyũmba-inĩ ĩrĩkũ directly. Rĩu tũragweta directly, mũndũ thiaga akoya pay slip kũu, no anyita. We are talking of about 150. About 150 you multiply by 4. Ndĩtiguo tugaga indirectly. So we are talking about 600 people. Andũ arĩa matanaroka ũmũthĩ, matinaroka na matiũĩ hatima yao ya rũciũ noke ĩha, matiũĩ tondũ nĩ gwakĩmundio. Ndĩtiguo mwende gwĩka atĩa? Nĩ kũhinga, kwamba kũhinga. Na ndege kũ itũ marathũkagia indo cia Gikuyu wa itũ, makiugaga atĩ anga ciathire anga ciaikũrũkire. Rĩu rĩ tacoka wone atĩrĩrĩ, nĩ waigua hena ibanda ingĩ cigana 6 viosiki icio nacio rĩ irarĩ na mĩciĩ irahũnagia. Rĩu mũndũ ũcio rĩ wa mũnyito kwa wa mũcokia ribathi. Ndĩtiguo. So it's very painful, very painful. Na rĩrĩa he was story nderwo atĩ nyũmba ĩyo ĩhĩte for almost now 2 days, atĩ
ira iramudio mathaa mathacigana thaa 4 rucini thaa 4 kiroko na nginya umuthi thaa 8 no ikuhiaga tondu andu acio ni mamenye ukua petrol bombs na ngeru ni incitement iyo ya kwirwo nyumba ino ni ya mundu fulani na ona ko ni ya mundu fulani no agukire wicirie wiuria atiriri ni andu angi aigana tondu ona mwene ucio no kona ndari okakarugama hau no kona ndari okakarugama hau ona no ko wira ucio wigire hau nigetha ugune acio marokaga hau Reure ni wa marengera gwisia na ite kurihirwo school fees ngitiguo kwi meci ite kurio kwi rent ite kuriho kwi andu megucoka gicagi just because we na uiru waku tondu ni uiru uiru ucio waku ni ugutuma andu aingi muno macabe na andu acio nao ri ni mari hoyaga Ngai uria turaga muoyo kumwira ati turirikane remember us ati gutire mahite ithuĩ twekite no ni hari mundu waumire o kuria uma mwathani turihirie we're getting it. Yes. So no wega ringi na ringi andu makaroraga na makona what is really happening and what they are doing. Tondu by the way ringi na ringi mundu eka kiundu ogo ni undu wa kindu gitagwo ati ni crowd in multitude mob psychology wakandui ugathi ugeka kiundu no ungiikara thi ni ukuona mahitia maria weka ni utayaona wone mahitia maria weka. I'm telling you, drakwira ati andu aria mekurirwo ni uboco na by extension kuri andu you know twari horo andu aria marandikitwo directly ya aria mara supplyaga ni igana tondu imagine ati yo supermarket ni andu igana marehaga indo ciao twina andu marutaga indo guku twitaga kiria wangige na kuria kungi magatwara ku ringi igathie na ku gitiguo riu ri mundu ucio no wa murengera na no kona mundu ucio hiyo na no ko ndararihitwo gitiguo koguo ri gutire ingo mwene nake angitikira kwamba kuriha kana kuriha atari na ni aracineirwo gitiguo so maundu mangi by the way is very very painful by the way na ndu nimekwenda makaroraga mbica yo nene gutira makania ka nyumba ni ya muteti kana ni yao no ndiagirirwo gucinwo na in fact nyumba yo ni ya Mugikuyu no aigwa muthuri ucio iga na turaugo in the worst case scenario ona gikono ya muteti ucio andu aria mathiaga hwaini hau magathie kugura indo ri kana muthenya mugima mundu urenda kindu akaingira hau nyumba yo muti mundu ndendaigwa kiuria tiriri kana we supportaga ngane kana we supportaga ngane gutire kindu ta kiu we na mundu akiandikwo ku wira na aria mandikitwo wira ku na aria masapuraga kundu ku is painful gutire mundu uri waria ati kana we supportaga ngania very painful maundu maria marekwo ni anake aitu maundu maria marekwo ni ciana citu ni maundu maratutigana ruo na onao ruo rou no rukumakinyira ni rukumakinyira tondu gutire iguru ringi gwitikiria na rikuhe vendera ya kunyitaga we wira waku tu we destroyer we wira waku ni destruction we wira waku ni kwananga indo nembere na indo citeirwo thithino indo irateithia andu aria angi in the name ya mururungano na mugomo ya mururungano na mugomo ona ngari tere racinirwo haha ngari tere racinirwo hau in fact let me tell you ati kuingira ati utwike ati nuona ati ngari yo ina kindu kia UDA it does not give you any warrant ya gucina ngari yo tondu bururi no nginya tuge na kindu gitagwo tolerance na tolerance ni kuga atiriri we uguo rauga ni sawa na ndi uguo ndiraiga nosa ni sawa tugacemania ithanduku-ini iyo ni tolerance no ruko tingitwika ati tondu no wanyonanga na ki ati ukunjohia ngani ugwikanga atia is so sad haria tugerete na haria tuthiete is very very sad no Ngai atuiguire tha no ni njui ni agutuiguira tha tondu Ngai ni mwega.